Urimi utiganite bururi-ini ukoragwo wi kihumo kia mawira kuri gicunji kia 70 harĩ 100, no urimi wa mimera ni ubataraga icunji nene cia migunda na maumirira makoragwo ni guthukangia kwa maria maturigicĩirie. No thirikari riu ni yanjĩrĩirie tabarĩra ya kunyihia urimi wa mimera mĩtitũ-inĩ na ithenya riu kũiyũkia na njĩra nene urimi wa njũkĩ na ihuruta. No oro wa kũingĩra gũthina kũrĩma rĩ, ũndũ ũcio no ũrĩthira tondũ area ici tũhandĩte mĩtĩ ĩno ya ite ya ũndũire rĩ nĩ gũthira thĩ nyihĩte na nĩ tũĩ ciĩhuruta kuma tene na andũ aingĩ ona matiũ ciĩhurutanĩire mbeca. No ngorora ta rũhonge rwitũ rwa mĩtitũ kũrĩa Arab Sokoke kũrĩa Mombatha ona ningĩ kũrĩa Kakamega hena ikundi ciĩho cia community ikeyũnga igoka igatuĩka cia kũrĩithia butterflies. Hena kĩndũ gĩtagwo tũgunyũ twatuo na makatuĩka kwendia nginya mũrĩmo na makagĩa mbeca nyingĩ mũno. Andũ acio nao mekũmenya nĩ magĩa mbeca na njĩra ĩyo, matingĩtĩkĩra mũndũ ũngĩ mũtitũ oke gũthũkia mĩtĩ. Tugacera nyanjara na mĩtitũ ĩtiganĩte gĩcũa-inĩ na mũtitũ-inĩ ũyũ wa Arbuko Sokoke ũrĩa wĩ kaunti-inĩ ya Kilifi, tugacera na muoroto wa gũthoma maingĩ megiĩ ũrĩmi wa ihuruta. In Kenya, we have identified those that have been documented are 871. And locally here around Arbuko Sokoke Forest, we have identified and documented 263 different species of butterfly. Arĩmi mathomithagio ũrĩmi wa ihuruta gũkũ kũrĩa macokaga gũthiĩ kũrera ihuruta mĩciĩ-inĩ yao. Najua mwenyewe nikienda mara 2 kwa msitu nishapata vipepeo wengi wenyewe najafunga. Wenyewe wafuata kuzaa, mimi sina dharubu yoyote, nikiwekea nikishika kipepeo nikiweka kwa ndani, nikifunga hapa nikiweka kwa pale, yeye atazaa. Hana shida yoyote. Kwa hivyo akizaa pale mimi kama hivi hawa kwanza Friday mimi nauza. Tukenda kumenya makiria kora mendagia ihuruta ici na mendagia cihana atia. Yule caterpillar atakula majani for 14 days then anajicoil ndio anakuwa hii dormant stage. Hii inakuwa hii dormant stage. So hii dormant stage huwa imejishikilia either na jani ama hiyo stem. Then mkulima ndo anatoa kwa taratibu. Then hii hapa ni ile wakati tuna pack kupeleka kule kwa soko. Huwa tunaweka moja kwa hizo mashimo kama unavyoona. Moja tena baadaye ndio tunafunga hii. Tukifunga hivyo huwa tuko na ile address ya mahali tunapeleka, tunabandika hapa juu. O wa mwanjo na wa gatano arĩmi nĩ mekinyagia gũkũ kũrehe igunyũ ciao. Mweri wa 4 nginyagia mweri wa 8 nĩguo kahũa ka arĩmi aya gakoragwo keruhĩte. So in an average we normally export around 5,000 people per week. The good months, the good season, we normally talk around 7,000. An annual return of around 18 million shillings per year. Since the project was set up to today, we're talking of almost 180 million US dollars that were generated by this enterprise we are running. That money directly went to the local community. Mũgũri agũra ekaga atĩ na ihuruta ici. The clients, what they normally do with our people is that they have exhibition houses. Others normally place their order just for research purpose. Others are learning institutions like universities. Others are just collecting for hobby, for leisure, just for recreational. But our main activity, our main clients are those ones that normally use for exhibitions. Tabarĩra ĩno yambĩrĩirio thutha wa ũthũkangia wa mũtitũ ũyũ nĩ ũcini wa makara na ũtegi wa nyamũ cia gĩthaka. We give the money back to the communities in that they are not supposed to spend anything other than getting something from the forest. In return, also the community now see that this is a treasure, these are resources, they're getting benefit, and now also will they help us now protecting and also conserving the treasure we're talking of, the natural resources. Makirima aikari nĩ magunĩkĩte nĩ ũrĩmi ũyũ na mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ mĩtitũ na nyanjara itiganĩte nĩ iroretwo ũrĩa kwagĩrĩire, ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩiyũkio guothe bũrũri-inĩ. Mĩtitũ itũ ĩ kũndũ kwega mũno, ũngĩrora ta Mount Kenya, Aberdares, ona ũgĩthiĩ kũndũ ta Samburu, na nĩ kũndũ mangĩhota gũka maungane me ikundi cia andũ acio na mahote kũiga nginya hoteli kũrĩa thĩinĩ na ihote kũmateithia. Wa mbere mahe mbeca, ũndũ ũrĩa ũngĩtũme andũ gĩikaro kĩu matuĩke a kũgĩa mawĩra, a youth na atumia ona andũ arĩa angĩ othe, na makĩria mũno irio marĩmaga mĩgũnda yao mone kũndũ mangĩendia. Ũguo nĩ maũndũ maingĩ mũno andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na mĩtitũ itũ mangĩka thĩinĩ wa mĩtitũ itũ mahote gwĩteithia. Ũthaka wa kĩrumo gĩkĩ thĩinĩ wa rũnyanjara rwa Shimba Hills kaunti-inĩ ya Kwale umanĩte na ũramati mwega wa marĩa matũrigicĩirie mwena wa rũgongo na rũĩ-inĩ rwa Mũkurumuti, na kũringana na arũgamĩrĩri a rũnyanjara rũrũ kĩrumo gĩkĩ gĩtihũaga maĩ ona hĩndĩ ĩrĩa kwarĩte. Ngĩribotera Kameme TV kuma Kwale County, Gĩtaũ wa Wanjikũ.